Ona gũtuĩka mĩrĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ ĩracangĩra harĩ kwaga gũtũra ihinda iraya, Grace Wanjiru arĩ na gĩkeno kĩnene agĩkũngũĩra mĩaka 100 rĩa 10. Magdalene Muthoni, ũrĩa nĩ mũiru wa gatatũ wa Wanjiru, nĩ aratarĩria ũrĩa makũngũĩire gũciarwo kwa Wanjiru rĩrĩ ta igongona rĩa gũcokeria Wanjiru ngatho nĩ mataro make kũrĩ o ta airu ake hamwe na gũkorwo maikaranĩtie na thayũ. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno kĩa mũkũrũ ũyũ witũ, tondũ nĩ tuonaga tarĩ maitũ nĩ ũndũ atũrerete, nĩ ta gũtũrera atũrerete. Nĩ warerete ciana ici ciothe ciĩ mũciĩ ũyũ, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũtoĩ ũyũ nĩwe nyina ũrĩa ũmũrerete. Makĩaria, tũcũcũ twa Wanjiru nĩ mendekithĩtie bata wa kũrĩa irio iria ciagĩrĩire, kuona ikoretwo irĩ thiri harĩ cũwe gũkinyia mĩaka ĩno. Ya nyinyi nĩ tũkwenda kũmũria atĩrĩrĩ, mũraikara mũikarĩrĩra mũraikara mũgakena mũno, nĩ mũrahota ku drive all wherever you want to, nĩ mũrahota kũrĩa kĩrĩa mũkwenda kũrĩa, no mũririkane hau ũrĩ na mũikarĩre ũcio ũraikara ũikarĩte nĩ ũndũ he mũndũ wa kũrerire, he mũndũ wa gũteithirie, he mũndũ wa gũsupportire ũgĩkinya hau, arĩ mũciari, arĩ cũcũ, arĩ mama, arĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Oho nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gũkoragwo magĩcerera aciari arĩa marĩ ũkũrũ-inĩ wao nĩguo ona kwĩgwatĩra kĩrathimo harĩ mũtũrĩre, o hamwe na kũheo mataro harĩ mĩikaranĩrie mĩega. Ngũria ndĩmorie metĩkĩre gũkaga kũng'etia, to gũikara o taũni tu, magokaga na gũkũ gĩcagi kũng'etia andũ arĩa matigire kuona arĩa akũrũ, to mahũrage thimũ kuuga ngeithia cũcũ, ngeithia ng'ania, wĩrehe ũkĩũmuone ũrĩa ahiana. Harĩ bata kũrũmbũyagia aciari aitũ mahinda mothe, na oho gũkorwo na mĩrĩre mĩega nĩguo gũkoragwo na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa nĩ wa bata harĩ mũtũrĩre wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.